Ndakoire murata na muthikiriria wa Regaroma na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie tugikirana hinya guhitukira kiugo giake. Mweri wa September 2024 na wathira. Ndamenya andu aingi mararora makariu kahindiko ciathie ku. Huu ni mwaka wathira. Twakiingira October. Na riu October irehaga November na wekarehe December. Na wacuthirio karigwo kai mwathani kurathi atia. No nyende gukuririkania ati ona matuko makihitukaga wihokeku wa Ngai na tha ciake itire hindi ithiraga ituraga ire hamwe na ithui. Ngai uria ukunyitiriire kuma riria waciarirwo no akunyitiriire ario hamwe nawe. Niwe Ngai wa matuko maria matigarite ma muturira waku. Ungimwihokera no thie na mbere kumbura wihokeku wake thini wa muturira waku ni ukuona agigutongoria na to uguo agiguteithia. Ndugakue ngoro, ndukagie na guoya na ndukaigue kumaka. Tiwe witongoretie ni kuri Ngai ugutongoretie na aria etongoragiria matihotagwo. Aria witongorire matihotagwo na nikio tugaga ngumo na ugoci iromucokerera. Tukorwo tukiaria horo wigie umburi kana hinya wa ciugo citu na horo ucio niguo turarikiriria. Na umuthi ndenda turore ciugo cia mwathani witu Jesu iria aririe akiuga atiriri, kiria kiingiraga kanua ka mundu tikio kimuthukagia, mundu athukagia ni kiria kiumaga kanua. Ngithoma thini wa ibuku ria Mathayo 15 muraini wa 10 na 11 ici ciugo cia Jesu arauga atiriri. Nake Jesu agita kirindi kiu giuke hariwe agikira atiri, thikiririai na mutaukirwo. Kiria gitonyaga na kanua ka mundu tikio kimuthahagia, no kiria kiumaga kanua ka mundu nikio kimuthahagia. Jesu retio kiuria ne afarisi uhoro wigie irio iria mariaga niki kiagiragia arutwo ake methambe moko makiria, tondu kuringana hina watho uria wa mahetwo ni Musa wa utheru ni ati ni magiru gukorwo magithambia moko matanaria. Na Jesu ni oniro hinga wao tondu aya ni andu aria mekagirira maundu maria external maundu ma kuonekanaga ta wi mwega kuri andu no internally wina thina tondu unfortunately maundu aria mekaga nanja timo monekanaga na thini. Na nikio Jesu akimwira ati akimera akira andu aria mariho ati kiria githukagia mundu ti kiria kiingiraga thina wake. Mundu ndathahagio kana gathukio ni iria riaga, ndathahagio ndio wathubu uria anyuaga kana cai uria anyuaga. Mundu athukagio ni kiria kiumaga thini wa kanua gake, tondu kuma ngoro yaku nikuo kumaga maundu maria moru maria mangithukia mundu. Na nikio tukoretwo tukiuga my brother na my sister, ni wega tuhe ihoya ria Daudi ekire murangiri miromo-ini itu, na nigetha maundu maria mangiuma kanua gaitu makoragwo ni ciugo cia witikio toria turona kiumia kihituku. Positive confession, twaragie o maundu maria tukienda kuona, twaragie wihokeku wa Ngai, twaragie uhotani wa Ngai, tuthie na mbere kumbura maundu maria twetikirie Ngai kuma o kiambiriria. Uyu ni mwaka wakwa wa gutheremio, uyu ni mwaka wakwa wa kuyuririrwo, uyu ni mwaka wakwa wa kwambarario, uyu ni mwaka wakwa wa kuongerereka. Ni kuona Ngai akindathima na kinjika wega. Uthie na mbere kumbura maundu maria me thini wa kiugo giaku. Utige kwaria maundu maria matangigwaka, maundu maria matangiaka andu aria maraguthikiriria, no utuike wa kwaragia witikio, waragie hinya, waragie hotani thini wa maundu maria mothe urihitukagira thini wa muturire. My brother na my sister, ni Ngai arakwira ati no uthukio ni ciugo iria urahuthira, no uthahio ni miario iria waragia, no uthahio ni ciugo iria utindaga ugicokera. Ngai arakwira ati kiria uriaga kana kiria unyuaga kingi uthahia. Na ndiramenya ni kona a lot of talks uhoro wigie kuria, and then kuria andu maragi horo wa njohi horo wa ki. The question is kiria waria ri ni giko affect the inside of you. That is when you are talking unyuite bangi ri ti oraria, unfortunately ni ukwaria maundu maria moru me thini waku. Na nikito gukorwo tugi safeguard tumenyagirire gate iria Ngai atuheaga cia miturire, na gate imwe ni kanua tondu niko twaragia nako. Waragia atia? Ni maundu mariko waragia ni uteithagia Ngai na mioria yaku, no tuthahio. Niguo Jesu aratwira ni miario iria twaragia, ni ciugo iria tuhuthagira, ni maundu maria tutindaga tukira andu no matuthahie
Ngai angĩrotuteithia na nigetha mĩario itũ ĩkorwo nĩ mĩario ĩngĩmũteithia, ĩngĩmũgocithia, ĩngĩaka arĩa angĩ, ĩngĩmarathima, ĩmekĩre hinya na ĩtuĩke ya kũmomĩrĩria. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania maũndũ marĩa matonyaga ngoro ya mũndũ timo mangĩmũthahia. Mũndũ athahagio nĩ maũndũ marĩa aragia. Gĩtũteithie tũngĩtuĩka akwaragia maũndũ marĩa mangĩũmĩrĩria andũ, maũndũ marĩa mangĩaka andũ, ti irio ingĩtũthahia, no maũndũ marĩa tũngĩaria no matũthahie. Gĩtũteithie kwaragia maũndũ marĩa mangĩgũteithia, na nigetha tũtuĩkage kũrathimo kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ wa kũnyitĩrĩra hamwe naniĩ gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, ona comment ciaku nĩ ndaci appreciate. Ngai akũrathime agwĩke wega na agũtuge tindia thayũ na asante sana. Thank you.